Irua rĩa mwaka ũyũ rĩgũtũra mabuku-inĩ ma kĩririkano kuona kwa rita rĩa mbere irua rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ rĩratabanio mweri-inĩ wa kana mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere rĩrĩa rĩatabanagio mweri-inĩ wa Dithemba. Ũndũ wa mwanya wĩyumĩrĩtie irua-inĩ rĩa mwaka ũyũ kũrĩa kaunti ya Kiambu yandĩkithĩtie makĩria ma 200 ma irui nĩ ũnyitanĩri mũnene gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte makĩnyitanĩra na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa kanitha na ikundi cia gũtabania mĩhang'o ĩno magathĩrĩirie na njĩra nene. The boy child has been left aside, and we have had many even politicians, leaders talking of a girl child all the time. It is where you find even young men, they have been actually saying when they visit for schools, girls, they have sanitary towels, but boy child does not even receive anything. So that has been made the boy child to feel he's left behind. Secondly, it is not only circumcision that we deal with. We deal with even with the education, where we support them fully and we make sure that they go to good schools. And also, we make sure that after high school, university, we are still together, we are one family, because we don't only send them to go home alone. We work with them. Muoroto wa irua rĩa mwaka ũyũ nĩ kũririkana mwana wa kahĩĩ makĩria a rika rĩrĩa rĩretwo rika rĩa barakoa, rĩrĩ ndeto ya mwana wa kahĩĩ gũkorwo ariganĩire arĩyo ĩramũrĩkwo na njĩra ĩgwete ceceni-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Arũgamĩrĩri a mĩhang'o ĩyo makiuga ũndũ ũcio waga gũtangĩkĩrwo o gatene, mwana wa kahĩĩ egũkorwo ũgwati-inĩ wa gũthinĩkana ona makĩria. Luo family, they have been coming for circumcision, and we are happy for that, because that one even we are still curing the HIV. And you see the transmission of HIV, it is where actually people actually, there is a lot of dirtiness that actually that's been there when people, they don't go for that cut. But when they come for it, and we work together and we educate them and we teach them the right things that actually they're supposed to do, they become somebody. And also they realize who they are. Hĩndĩ ya aciari kũgĩra anake ao thutha wa kũgimara, onao no maragunĩka na mataro ma ũrĩa megũthiĩ na mbere na kũgitĩra ciana ciao na kũmũrĩka mĩgendere yao hamwe na gũkorwo makĩmathikĩrĩria, maya mothe makĩrongoreria gũthara mwana wa kahĩĩ. Tena wale vijana watakuwa wakikuja tu wanakuja kumwangalia, si wale ati wana nidhamu. Okay, sisemi hawana nidhamu, lakini utakuta kwa hiyo nyumba ni kanyumba ni kadogo, lakini nimekuta vijana wameshona kwa nyumba, wengine wanacheza karata, wengine wanamwambia tunakulanga muguka, wengine wanamwambia tunafutanga hii. So sababu wale wazazi walileta watoto wao mahali hapa, wamefanya kitu mzuri, sababu mambo ya kanisa spiritually wamesomeshwa, mambo ya traditional Kikuyu na nini, hiyo mambo yote hiyo yote tumepitia hizo zote, na hawa vijana wako sawa sawa. Amwe a arĩa marĩkĩtie kũrua kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Riara nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ ma mwanya marĩa mathomete kwa ihinda rĩa thikũ 10 iria makoretwo kanitha-inĩ, makiuga nĩ maũndũ mekũmaguna mũtũrĩre-inĩ wao hamwe na andũ angĩ. Nikiwaonesha njia ambavyo nimefunzwa hapa, njia ambazo wamenifunza ni njia ambazo ni mzuri sana, sijaiona mahali kwingine kama huku. Huku ni mahali pazuri sana, na ninaambia watu wenye wanataka kupata matibabu wakuja hapa. Feel good being a man now, but I know it will come with a lot of responsibility and challenges, but here we have been taught how to overcome them, each and every one of them. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithira wa Kĩhara.